Kwĩragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na rĩrĩa ikinyire ekwĩrwo aya atandatũ matinahota kwĩrica rĩrĩa mahobanĩirio nĩ borithi cia rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka mwena wa Naivasha. Ekwĩrwo aya mahobanĩirio marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩnja nyamũ cia gĩthaka iria mekũhotete kũguĩma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tulikuja kujua kuwa ikifika masaa za usiku wana kuna hii shamba inaitwa Manera Farm, wanaweka stima voltage ya juu ambayo inadhuru wanyama, so wanapata ile nafasi, wanafukuzia wale wanyama kwa hiyo fence, na wale wanyama wanaweza kuuawa kwa fence, wanachukua zile wanyama wanaua. Kũringana na ũmwe wa maobitha a rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka arĩa mahobanĩirie ekwĩrwo aya, augĩte kwĩna ũhotekeku wa nyamũ ici gũkorwo ikĩrĩo nĩ mũingĩ ũtekũmenya. You could find that some of this meat could end up in Nairobi, Burma market, some could go to Nakuru, some could be consumed within Naivasha area. Nginyagia rĩu andũ makĩria ma 30 nĩo maikĩtio ngono na mahĩtia ma kũũraga nyamũ cia gĩthaka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Andũ aya rĩu nĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũhaki wa Kamau.